ministeri ĩngĩ okorwo nĩ ta ya ũrĩmi indo iria ciothe irehereirio igoti iria ta fertilizer indo ta pesticide dawa iria ciothe citumikaga thĩinĩ wa mũgũnda ciothe itirarĩ na igoti ciothe nĩ ciekirwo ũrĩmi ũrĩa ũĩ hinya mũno kũrĩmĩka nĩ ũkũrĩmĩka rĩngĩ arĩmi mũrĩmi agĩtuĩka agĩkwĩra ũhoro wa arĩmi gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 mathondekaga hathara rĩu ningĩ nĩ woka harĩa marathondekaga ga percentage kanini nĩ woka wongerera igoti no hamanira iyo sector no wahinga waima hau thĩinĩ wa manufacturing ni wongerera magoti nayo no wahinga waima hau no woka M-Pesa nayo ni wongerera mbeca ati gutuma ciringi 1000 kuri gukostaga almost 100 shillings more than 100 shillings tondu even idea gutumira ciringi 50 gugutumira na ringi gutumagira wi handu thibitari nigetha no makanyongerere 50 hu idumagira more than 100 shillings na bunge mundu arahura ruhia koiga tatia mo ni njara thirikari irogote mbeca iria irogotete thaa ici ni hotete gutumira oni guria ti ni project iri kumwoguo iyo ciatigwo ni huru mugai wa Kenyatta imwe irakwo twambite na farene ya nufora guti mundu ta mwino yumite Westland ikambata nginya rironi vianda passes icio ciothe thaa ici ciurite mai uguo ni ta ikatu deep cikuo nigutiri kinyoto rigutiri ona kigia guthondeka na mundu akahingura gakanua kuruma atongoria angi akiuga ati mathi magakue kwenda kabisa na ndagiconoka arohia ndagi agicoka mundu ucio